Igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo maabitha atandatũ a borithi Benson Mbuthia, Consolata Jerry, Martin Musali, Nicholas Sang, Lilian Cherono, James Mwaneki makinyĩtio mbaũ-inĩ mbere ya mũcirithania Daniel Ogembo magĩtĩka thitango. Within M County, jointly murdered Emmanuel Mutula Ndwiga. First accused, true or not true? Not true, Your Worship. Second accused, Not true. Zan. Not true. Thutha wa kũhingũrĩrwo thitango cia kũũraga Benson Njirũ na mũrũ wa nyina Emmanuel Mũtura arĩa kwĩrĩkanaga makuire gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 2 mweri wa 8 mwaka ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kĩanjũkũma kaunti ya Embu. Wabici ya thitango cia mũingĩ yendekithĩtie cira ũyũ ũhanyũkio amu mwena wa ekwĩrwo nĩ ũrahetwo ihinda rĩiganu rĩa kwĩharĩria, mwena wa thitango ũkiuga wakiri wa ekwĩrwo nĩ arakururia cira ũyũ. Counsel are using the court process to delay justice, and we are being taken round in circles. My lord, I don't think this is even fair to the accused persons, the suspects themselves. Mental assessment was conducted, post-mortem, and that file is complete and was submitted, and upon independent perusal by the DPP, he found the evidence sufficient. My lord, the basic structure was not part of the Kenyan constitution. The courts became bold and pronounced themselves that that is now part of the Kenyan law. We are asking you to be bold, to move away from customs not based on law. Kuma Nairobi tũthiĩ kaunti ya Nakuru kũrĩa maabitha 3,000 a borithi kuma mĩena ĩtiganĩte ya Rift Valley marathiĩ na mbere na gũthimwo ũgima wao wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũgima wa kĩmeciria. No nĩ riboti yake tũgweterera ta commission yarehwo tũmĩikarĩre thĩ tuge rĩu ndagĩtarĩ atwĩra atĩa igũrũ rĩgiĩ mũruti wĩra ũyũ na ũyũ, na ithuĩ tũhĩtũkie watho ũrĩa mwagĩrĩire. Akiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhĩtana na maũndũ moru marĩa makoretwo makiumĩra makĩgwetanio na thigari. Let's meet on 22nd. Thutha wa itua rĩa igoti rĩa Milimani gũteanĩria ihoya rĩa kũrekereria maabitha acio atandatũ a borithi, igoti nĩ rĩathanĩte mahingĩrwo rũmande njera-inĩ ya Industrial Area na njera ya atumia ya Lang'ata. Kwa ihinda rĩrĩ ekwĩrwo aya atandatũ megũthiĩ na mbere na gũikara rũmande nginyagia tarĩki 22 mũthenya ũrĩa matua ma igoti magatua kana megũthiĩ na mbere na gũikara mahingĩrĩtwo kana megũcira cira ũyũ menja. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi igoti-inĩ rĩa Milimani, njĩtagwo Njenga Wambui.